King'uki gĩa COVID-19 no gĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri gũkũ namba nene ya arwaru hamwe na arĩa matoretio nĩ mũrimũ ũyũ ĩkĩongerereka na gĩkĩro kĩnene oro mũthenya. Kuumana na wongerereku ũyũ, muingi wa bũrũri nĩ ũrĩtio wiyumirie kwa wuingi nĩguo kwamũkĩra njanjo ya kwigita kuumana na mũrimũ ũyũ. Ministry ya ugima wa mwiri ĩgĩthing'ĩrĩria njanjo ĩno ndĩrĩ na marĩhi o mothe. Nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ya ũthecani wa njanjo ĩno nĩ yakinyanĩra ũmũthĩ, Ministry ya ugima wa mwiri unyitaniri-ini na ruhonge rwa kuheana motungata ma Nairobi NMS nĩ matwarire mĩhang'o ĩno hakuhĩ na muingi nĩguo wamũkĩre njanjo ĩno hatarĩ marĩhi mwena wa Mihang'o na matura marĩa marigiciirie gũkũ Nairobi. We have 19 other stations that are offering the same service, and we hope that the local population here will turn up for the vaccination since it is free and we are available for them for the next 3 days. Matongoretio ni Major General Mohammed Badi hamwe na MCA wa wadi ĩno James Kimathi ni maugĩte mĩhang'o ya ũthecani wa njanjo ĩno ũkuoya ihinda rĩa thikũ ithatũ kũrĩa megũthiũrũrũka matura matiganĩte gũtigĩrĩra ũrĩa wothe ũreendera gũthecwo njanjo ĩno nĩ amũkĩra ũtungata ũyũ, gũkũ makĩũria Ministry ya ugima wa mwĩrĩ kwambĩka mĩhang'o ta ĩno makanitha-inĩ ũndũ ũmwe na makambuni-inĩ nĩguo gũkinyanĩria namba nene ya muingi ũrĩa ũrenda gũthecwo njanjo ĩno. No, ile kitu ningetaka ni kuomba watu wote tutakuwa hapa kuanzia leo mpaka Sunday evening. Kwa hivyo my plea to the people ni wajitokeze, wakuje, kwa sababu ukidungwa hii kitu you are assured of maybe 75% safe. Wadine ya Clay City mwena wa Kasarani kaunti-ini ya Nairobi, kimumu kia andũ nĩ kĩreyumĩrĩtie kwa wuingi kĩharo-inĩ kia garage nĩguo kwamũkĩra njanjo ĩno ĩrĩa ĩkinyanĩirio kwa ikereka rĩa gatatũ hatarĩ marĩhi rungu rwa ruhonge rwa NMS. Makĩonania gĩkeno kĩao kũrĩ thirikari thutha wa kũmatwarĩra njanjo ĩno hakuhĩ nao, ni maratarĩria bata wayo gũkũ makĩũria arĩa marĩ na guoya wa kũmĩamũkĩra magarũrĩre meciria kuona ndĩrĩ na ũgwati o wothe ũgima-inĩ wa mwĩrĩ wa muingi. Nĩ ndathecwo yakwa ĩ mwĩrĩ, ndirĩ ũndũ ndaigua, ndĩ mwega biũ, na no nyende andũ arĩa othe marĩ mĩciĩ moke onao mathecwo nĩgetha twĩgitĩre mũrimũ ũyũ wa COVID. Mwena-inĩ wake, MCA wa wadi ya Clay City Mwaura Samora hamwe na abitha ũrĩa ũrugamirĩire ũkinyanĩria wa njanjo ĩno gĩcigo-inĩ kia garage nĩ maugĩte muingi wa Kenya ũngĩnyitanĩra nĩ ũkũhota gũtoria mũrimũ ũyũ, gũkũ makĩũria ũthingate mawatho mothe na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩkĩ. Natana ũtumuthi nĩ njega, already nĩ gũkĩtie andũ more than 300. Na tũrari ũguo tũtari ũguo thaa ici nĩ thaa 5:30 na nĩ gũthecetwo andũ makĩria 200. Maya mokĩte ũrĩrĩ namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 ĩkinyĩirie andũ 1,225 na gũkinyĩria ithabu rĩa arĩa othe marwarĩte 219,938. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ andũ 17 nĩ makuĩte rungu rwa mathaa 24 gũkũ namba ya arĩa othe makuĩte nĩ 4,319. Arwaru 1,933 nĩo mararigitĩrwo mathibitarĩ-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na andũ 131 arĩa matoretio nĩ mũrimũ ũyũ mararigitĩrwo wadi-inĩ cia ICU. Gũkinyanĩria na rĩu andũ milioni 2,848 nĩ marĩkĩtie gũthecwo njanjo ya COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni.